Ministry ya ugima wa mwiri ina campaign ya kuheana njanjo ya typhoid na ya githuku thiini wa kaunti ciothe 47 kuma tariki 5 nginya tariki 14 mweri wa 7 mwaka uyu. Ciana ciothe cia ukuru wa mieri 9 nginya miaka 14 ni ikaheo njanjo ya typhoid, nayo njanjo ya githuku ikaheo ciana cia kuma mieri 9 nginya miaka 5. Njanjo ni njagiriru, ni rutaga wira na iraheanwo hatari marihi thiini wa ceceni ciothe cia urigitani, macukuru-ini, thoko-ini na kundu kwa ihoero kuria gugukuhiriirie. Typhoid ni murimu ugwati utheremaga kugerera irio na mai mena giko. Ona thutha wa kuheo njanjo ya typhoid, thingata utheru wa mai na irio. Murimu wa githuku naguo ni utheremaga na ihenya ukarehe mogwati ona kana gikuo. Njanjo ni njira njega ya kurigiriria githuku. Rekei turigiririe ciana citu kumana na typhoid na githuku. Ndumiriri ino wareherwo ni Ministry ya ugima wa mwiri manyitanire na UNICEF na WHO. Thinashara hitukitie ndagika 16. Riri ni ithaa ria hagaria Na muthako Inoro FM tukaririkaniyo ni mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Thie na mbere kwa mukiro memerekia witu mukinyaniru muthenya wi wothe mathaa 24 uri guku bururi-ini na nja wa bururi. Inoro FM ni ceceni hakuhi nawe, ceceni hakuhi nawe. Haya, reke tuthome kiugo kiri thiini wa thimo. Thimo ni 25 muhari wa 19. Thimo 25 muhari wa 19 ikugo kwihoka mundu mugaruka hingo ya menyamaro no taige goitwiku kana kuguru kugondoku. Jokera ringi thimo 25 muhari wa 19 ikugo kwihoka mundu mugaruka hingo ya menyamaro no taigego itwiku kana kuguru kugondoku. Ni ngatho muthikiriria, ndakunyita ugeni. Karibu sana mitambo-ini ya Inoro FM. Ino ni ceceni hakuhi nawe, ithaa riria kuma thinashara nginya thaa imwe. Ungihota gukorwo wibangite no guonere ciringi 100 kuria kwarembesha maisha. Namba ni *272*1#. Ta uguo tu ukuoya thimu yaku ingire gwa *272*1#. Wewe na thimu ya mulika mwizi, we ukoragwo na thimu ira twitaga thimu ya smartphone, we muroboye na njira njega kuria kwa rembesha maisha. Ado raikaro kiuragia ni kumararuta besha. Ado ni mamenyire thiri kuri mundu warahukaga tene tari muthuri uri wetagwo George kuma kuria mwena wa Gatanga. Ni ndiramuikirie cia kaigana rimwe ithaa riria kuma 6 nginya 7 thinashara nginya thaa imwe kuri besha cie guku, thaa imwe nginya thaa 2 kuri bia, thaa 2 nginya thaa 3 na kuri kiria thaa 3 nginya thaa 4 ni kuri besha. Na maundu maya ni mahitukie ni BCLB license number 199. Na ningi ndugathake utakinyitie miaka 18 kana ciana itigetikirio guthaka. Undu uria ungi riu ningi mwega ni uyu ati wona ungithii uguo githaka-thakaga muthikiriria, betting no igukwire meciria uguo ukaruta wira o ukibangaga ndugagituike ati ni mundu wakorwo agituika addicted. Uguo guko kwa rembesha maisha ni tukurumbuitie na njira njega *272*1#. *272*1#. Ote kwarahuka no thi ukaruta wira muthikiriria maundu maku makorwo mari mega. Agikorwo ni hindu marahuka muthikiriria guku ni kwa Inoro FM. Ucio ni mugambo wa Inoro FM. Haria ungikorwo ri muthuri ogwitwo John Githenya kuma Hiltiti Mborowa ni ndona ni warikia kwarahuka. Chialede Waturi ni warahuka onawe ni ndakuona. Kanyi Dansa okire, Admiro Kingori, Kinuthia wa Crossline, Diragwa Famcom, Wathabobo wa Makoboki, Maiko Jogu wa Kiverigwi, James Kangara ni okire ni Sister Jamuma, Paulo Goge wa Kifao-ini, wa Faraji wa Marimare, Mushiri Fudi, Gotea Patron, Tony Watu Kutuku na Makeni wa Varisho, MC Majipia, Mary Kiaragana, Washira Sarvid. Thank you geithaniria muno geithiria jaba icio ciothe. Ari mundu wetagwo Kingori wa Muiga, Maina wa Magoro na muthuri ogwitwo Macharia kuria Gakoe ni marikitie kwarahuka etagwo Macharia wa Wairimu. Munyinya Mwai Kirinyaga Finest na Macharia wa Githunguri turarite tucemanio mothe haria studio. Muhora wa Lois KFA Juja Farm tu hamwe muno na Mwagu wa Promise na ugeithiria Githenya muno na mundu ogwitwo Githina. Jari Beba Mwane Kifudi Goge wake Higo Mwarimu Kimiti Jaba wa Makutano Masagana na Kajoni Broka wa Migoda
Kirogoya nĩ twarahũkĩte na ũgeithĩrie mũthuri wĩtagwo Kenyati Motors ageithĩke mũno makĩria no mwĩre akĩkinyie pole citũ kũrĩ mũthuri ũgwĩtwo Magunado. Peter Githina arahũka na ũgeithĩrie Karikwa Werũ wa Mwania, William Kafugi wa Mathira, Stephen Gamba na Sun City wa Matara, Mujiristi Original, Panuel Wainaina, Morning Sir Jeff ni wa Kĩhara wa Kĩganda na Jarash ageithĩke sana. Jarash ni wa kũrĩa 44 Company na jeshi yothe ikaraga harĩa Madre Teresa egeithĩke mũno na harĩ ingĩ ikaraga harĩa 44 orona egeithĩke rũcinĩ igĩthiĩ mawĩra-inĩ mao ma o mũthenya. Ngari cia Zuri orona cio 44 Company, thank you na Manchester cia Ruiru marahũke kũrĩa gũgwĩtwo Matara Sacco. Washiko wa Starbus orona kĩarahũke na mũturi wa Super Metro ukauga wĩkuo au sio. Na mũndũ ũgwĩtwo Tito Waitito Mũthee, Lucy Mũini Mũgo wa Bida ni Rũhiũ wa kwa White Pemwa Science, George Karuiro Morning Kenya, Ize TBT Morning Jeff ni kĩgumo gũkũ twarahũkire, Mushombi Karuki Mushombi wa Gathambi, Helen Mama Ignatius, Jeff Count Me In wa Kamano wa Kirere na Kevin Gwandaru, PK Wamso, Mzee Njogo Ishaga Shiro, Stanley Washira, Mukera wa Kihoto, MC Gathi wa Eliza all the way from Ihedu na Ivasha Tukondani, JM Menge na Joseph Gathu, Kabore Daniel Nyoni Ruboro wa Kuwa Shira wa Bismart, Boruma Tigari Kumanyire na wa Kĩhara wa Kĩganda ni marĩkĩtie kwarahũka rũcinĩ na hatirĩ ũndũ ũngĩ. Ngiuma hau nĩ ngũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginya kũrĩa kwa andũ arĩa mendete gũkorwo magĩkuĩrwo ciana ciao. Hihi wĩhokeire wa andũ arĩa wendete, no ũcio wĩhokeire wĩigĩrĩrĩki wa gũtwara ciana ciaku thukuru, no ũcio wĩhokete wa gũkuĩra indo ciaku, no ũcio gũtwaraga wĩra-inĩ kĩwanja-inĩ kĩa ndege kana gũkua mathaa-inĩ ma ũtukũ ũrĩ mĩhang'o-inĩ yaku. Rĩu tũrakũrehera Wigo nĩ njĩra njega thũrime na njĩhokeku ya ũkui na matereba mena wĩigĩrĩrĩki. Ũndũ mwega nĩ atĩ customers nĩ maraheo cashback mathiĩ thabarĩ ciao na Wigo. Download Wigo kuma Play Store kana App Store kana ũtũme rĩtwa Wigo kũrĩ 20425 nawe kuona shaba Wigo tugaga let's go. Na tukiuma hau mũthikĩrĩria, mũthako wa Rembesha Maisha nĩ ũcokereirie naguo waguo nĩ gũgũthakarĩria mũtũrĩre makĩria. Ndũkoria andũ marutaga kũmbeca, nĩ kũmenya mamenyire thiri mokĩraga tene o mũthenya kuma Jumatatũ nginya Kiumia makaingĩra kũrĩa kwa Rembesha. Wĩna mweke mwega wa kwĩhotanĩra mbeca bari tabarĩra-inĩ citũ ciothe, ũrabatara kũhihinya *272*1# ũrũmĩrĩre mĩtaratara. Rembesha Maisha nĩ hĩtũkie na ĩgathũrimwo nĩ BCLB license number 199. Mũthako ũti mwagĩrĩru kũrĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Betting no ĩgũkuĩre meciria, thaka na wĩigĩrĩrĩki. Tũgĩcokereria nĩ tũgũka gũthiĩ kũrĩa kwa Aga Khan University Hospital na tũrore maũndũ marĩa makĩrĩ kuo. Wĩ mũikari wa Naikuru na nĩ ũkoretwo ũgĩthumbũrwo nĩ mĩrimũ ya marũngo na ngoro, rĩu thibitarĩ wa Aga Khan University Hospital nĩ magakũrehera arigitani a mĩrimũ ĩyo tarĩki 11 mweri wa 7 harĩa West Side Mall kwambĩrĩria thaa 2 cia rũcinĩ. Hũra 0711 092594. Mami, kairo mchuzi mix irathirire. Kamaka nĩ thiru. Ai, naru atia. Gũkũ mũndũ aramĩtukania ũrĩa kwenda. Ta thoguo rĩ, aramĩkĩra gĩtheri-inĩ, niĩ gĩtowero-inĩ. Nawe no ũkĩre chips ũtamĩkĩrĩte. Hey, hau nĩ mami. Kĩguthũ kĩa nduka-inĩ ũkagũra Royco mchuzi mix ĩngĩ. Na kĩhiũ kĩa nduka-inĩ ngagũra Royco mchuzi mix ĩngĩ. Nĩguo ro mũndũ athiĩ na mbere na gwĩtukanĩria ũrĩa kwenda. Thiĩ na mbere na kũruga ũrĩa ũkwenda. Hũthĩra Royco mchuzi mix irio-inĩ ciothe nĩ ũndũ wa mũcamo wa mwanya. Nĩ wĩiguĩte cia Msafi washing powder. Rangi wa nguo ciaku ũtigagwo o ũrũgamĩte, ũkaruta maroro mothe, nacio nguo ciaku ikanunga wega nĩ thabuni wa Msafi washing powder. Hatirĩ ũndũ ũngĩ kũmenya ici na ingĩ makĩria, nyitanĩra na ithuĩ o rũcinĩ tũkĩhagaria, na to ũguo nĩ tũgũkorwo Mount Kenya region tũgĩthiũrũrũka na gũkuonia wega wa Msafi washing powder. Aratakwa, ndĩ mũkenu mũno nĩ kũgĩa na ihinda rĩa gũikarania na inyuĩ. Twĩrĩgaine mĩeri ĩigana ũna mĩthiru ĩkana atĩa? Nĩ ihinda iraya mũno. Taririkana no rĩu mũthenya ũngĩ tũrarĩ na maũndũ maingĩ. Nyũmba yakwa kwanja kwĩ hĩndĩ ĩihũrĩte maĩ. Nĩ ũhoro wa ma. We kwanja wagwire gwa sister yaku, Brian nake okire na materesi na gĩtanda kĩngĩ. Kevo okire na swimming costume atĩ hĩndĩ ĩyo ĩngĩ tũkaiga pool party metha-inĩ. Kevo ndakoragwo sawa. Na kwa mathahen tamenyũkire na gĩbũyũ kĩgima gĩa cai. Rĩkoretwo rĩrĩ ihinda rĩa mwanya, mĩtino, gĩkeno, nĩcio cionanagia ũrata wa ma. Hihi we wĩ mũrata wa mũthemba ũrĩkũ?
Britam akoretwo ari murata wa gitaro kia Afrika ni miaka 60 ya gukurumbuya gikeno ona kwihokana. Britam, Africa's friend for 60 years. Reke riu tuthie moja kwa moja kuria gugwitwo thibitari wa Aga Khan University Hospital. Maundu makorwo mari mega, riu hatiri undu ni kwarahuka no menye muthenya wa rucio ni gukagira na njira njega. Niki ni ugakorwo gicemania na ataramu aria wiriragiria gucemania nao amirimu kana amurimo wa ngoro. Na ringi ngoro ni rehaga githina, nengerehe githina ni ufataraga mundu uhigirire maundu macio ma ngoro. Nikio ngwenda tuthie emwe kwemwe ginya kuria kwa Aga Khan University Hospital. Na Aga Khan University Hospital muthenya wa rucio magatinda kuria kwanyu haria Westside Mall makirina dagitari uria twitaga dagitari wa ngoro oro undu na dagitari wa maundu megi marungo. Agikorwo muthikirire no wende gukorwo kirigitwo muthenya wa rucio wiyumirie tene nigetha mukaranirie na marigitari aya. Muikari wa Naikuru ndugathie kuraihu gwetha ataramu. Aga Khan University Hospital ni makureheire cardiologist na rheumatologist kura Naikuru. Agikorwo na mathina ma ngoro, mathina ma arthritis, gout na mathina ma joint, no koretwo kiona tu dagitari oro uguo utari specialist wa maundu macio. Riu ihinda ni riega rucio kwina kliniki ya muthenya umwe Westside Mall location Friday tariki 11 mwaka wa 2025 kuma thaa 2 cia rucini nginya thaa 11 hwaini. Amukira urigitani wa kimabũrũri kuma kuri marigitari a ngoro na marigitari a joint kura Naikuru, na kuona dagitari na ciringi 3950. Ndugeterere hindi iria murimu ukirireirie, thie uheo kana ubuke appointment yaku. Namba ni 0711 092 594 nigetha hote gukorwo ukiamukira kana hote gukorwo ugiteithika na njira njega. Na nikio twakwira oro ringi wifange umire tucemanie haria Naikuru Westside Mall nigetha hote gukorwo wikaire wega. Ni thinashara na ndagika 27. Mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Riu uramukira memerekia witu emwe kwemwe kugerera nenda-ini citu cio kinyaniria. Facebook ni Inoro FM, Instagram ni Inoro FM_official, TikTok ni Inoro FM, X ni @InoroKE, YouTube ni Inoro FM. Inoro mushie watu ginotana. Inoro ni stesheni ya kwa ya maisha. Gushoka na ihenya okuria kwa Aga Khan University Hospital. Muikari wa Naikuru na ishigera ciakuo kuria section 58 kuria Kiamunyi, andu aria makoragwo kuria mwena wa guthie kundu gugwitwo Subukia, aria maroraga na kuria Eldoret, muikari wa Moro, muikari wa Naikuru, wi muthumbu kana Njoro na Moro muri arumbuye ona kuria gwitagwo Elbagon. Aga Khan University Hospital ni mararehe marigitari ao aria ega muno maroraga mirimu ya ngoro na makarora mirimu ya arthritis, gout na mathina ma joint. Ni ukoretwo o ukiona dagitari ra twitaga general doctor ucio rigitaga mirimu yothe. Riu cemania na specialist akurore na njira njega. Na tugakorwo na kliniki ya muthenya umwe haria Westside Mall tariki 11 July 2025 kuma thaa 2 cia rucini nginya thaa 11 hwaini. Amukira urigiti wa kimabũrũri kuma kuri cardiologist na rheumatologist kura Naikuru, na consultation ni ciringi 3950. Ndugeterere nginya murimu hirira wikirireirie, book appointment. Namba ni 0711 092 594 na hote gukorwo ugiteithika na njira iria njega. We muthikiriria ni karibu sana, na ningi muthenya wa Saturday tunajira kana twina maundu mega na tugakorwo na woko kwiyandikithio muthe angikorwo ni ukwenda gugathie woko eno muthikiriria uragura t-shirt haria DMI Center Jedela Place Farafaraini ya Ngong Road kana tauni ya Nairobi. Horomakiria hora 0722 755 828. Citizen Digital DMI Diabetes Walk 2025 irugamirirwo ni Royal Media Services turi gwataniro na Kenya Diabetes Management and Information. Na ningi turauga atiri ni hinde ya kurugama na ciana ici cito tukaga step out for children with diabetes, inspire hope. Noguo niguo tungienda muthikiriria wikare wega. Baba Dogo, Dadora, Kariobagi, Huruma, Mathare, Isli, Pumwani, Gikoba, Kamukonji, Marigiti, Nairobi CBD na Nairobi yothe 98.9. Ugena mwetu Inoro nikuo mushie. Inoro shesheni hakuhe nawe.
Muhewa Maina ndiramenya ni aharĩirie andĩkĩtwo mohoro nĩgetha ikĩhanda thaa 1 cia rũcinĩ makorwo magĩtũrehera mohoro marĩa tũraharĩrĩrio kuma kũndũ gũtiganĩte mũthikĩrĩria. Thaa 1 cikĩhanda maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro. Ũkĩreherwo nĩ business credit card kuma Cooperative Bank. Right, cikĩhanda thaa 1 rũcinĩ hamwe na mohoro marĩa tũrakũharĩrĩria nĩ atĩ Akenya nĩ mokĩrĩire mĩario ya Mũgathe Ruto ya kuga arĩa marĩthũkangagia indo cia mũingĩ hĩndĩ ya mĩrũrũngano makahũrwo rithathi cia magũrũ makiuga nĩ njama ya kuonjia Akenya ingĩ na kũhe borithi mweke wa gũtharĩkĩra andũ matarĩ no cuke. Rigathi wa Gachagua kumagara erekeire Amerika na gũtiga acokia mĩario ya Ruto akiuga ndekwandĩkithia ndũmĩrĩri torĩa arathĩtwo igũrũ rĩgiĩ ũthũkangia hĩndĩ ya mĩrũrũngano na ũthũkangia ũrĩa umanĩte na mĩrũrũngano gũtiga biacara nyingĩ irĩ haceke gũkũ ngarama ya insurance kũrĩ biacara na ngari ĩgĩtanywo kuongerereka. Mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ rĩu mamũkĩre wona ciarĩkia kwĩhanda thaa 1 gũkũ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro. Wareherwo nĩ business credit card kuma Cooperative Bank. Cooperative Bank nĩ makũreheire business credit card ĩrĩa nĩ kandi ũngĩhũthĩra kũrĩhĩra stoko na indo ciaku cia nduka na thirĩ handũ ha kũhũthĩra mbeca ciaku. Ũndũ mwega nĩ atĩ ndũrarĩhio ona kĩ ũkĩrĩhĩra na kandi ĩno ya biacara na no ũmĩhũthĩre gũkũ nja wa bũrũri ona online. No ũngĩbatara mbeca baribari no ũrute kuma kandi-inĩ ĩno ATM-inĩ ya Cooperative Bank ona kana ATM-inĩ ĩngĩ ĩrĩa ĩna rũri rwa visa na marĩhi manini tu. Cerera rũhonge o ruothe rwa bengi ya Cooperative Bank o apply. Cooperative Bank, we are you. Nĩ ngatho mũthikĩrĩria. Thinashara ehĩtũkĩtie ndagĩka 31 gũkũ nĩ kwa Inooro FM ngĩhoka nĩ ũrĩkĩtie kwarahũka rũcinĩ. Andũ akuma kũrĩa gũgwĩtwo Joska Kamulu area yothe Mala nĩ ndaona nĩ marĩkĩtie kwarahũka ona Ruai-inĩ ndĩrona ndũmĩrĩri cianyu kũrĩa Utawara ndũmĩrĩri cianyu nĩ ciranginyĩra. Hatirĩ ũndũ ũngĩ nĩ gũthiĩ nĩ kũroka wĩra tene hatirĩ ũndũ ũngĩ na tũgĩkĩroke wĩra na hatirĩ ũndũ ũngĩ ũmũthĩ andũ maikare magĩkĩrutaga wĩra ũrĩa wagĩrĩire. Nawe warahũka rĩu thaa ici ngũririkania atĩ angĩkorwo no wende tũgũtuge na mbeca twĩnacio ciringi 100 ithaa-inĩ rĩa kuma Thinashara nginya thaa 1 na ndagĩka 55 maũndũ nĩ megũkorwo marĩ mega. Ĩndĩ gũkũ kũrĩ na inegene, ĩndĩ kũrĩ na gũtetania, ĩndĩ kũrĩ na maũndũ ndĩraigua president irakĩaria gũkũ Kilimani na ndĩraigua president nĩ mũrakaru mũno. President nĩ kũrakara torĩa mũthuri arakaraga na karia mĩario ya marakara na ĩkaiguĩka ta ĩtarĩ mĩario mĩega na agacokerio. Aciari tarĩa moritwo nĩ ciana ciao itararĩ mĩrũrũngano-inĩ rĩ matingĩigua president akĩaria wega. Ene biacara iria cithũkangĩtio no maigue arĩ wegega no aciari matiraigua arĩ wega tondũ kũratuĩkire mũndũ wothe ũrĩonagwo agĩthiĩ gũthũkangia indo ciene agĩthiĩ gũthũkangia police station agĩtharĩkĩra abithaa wa borithi akarathogwo kũgũrũ na Akenya marathi kũrĩa mĩtambo-inĩ ya ũkinyanĩria marathondeka mbica icio mena wheelchair na magakiuga nĩ mabangĩte nĩ marĩtie ũrĩa ambĩrĩirie na ũrĩa agĩthiĩte na ndigwĩciria mĩario nĩ mĩario iroirwo na njĩra njega nĩ mũingĩ wa bũrũri. Marauga president ena mũbango wa kuonjia Akenya na Rigathi wa Gachagua nĩ aramũcokeirie arauga maũndũ marĩa marakarĩtie mbeũ njĩthĩ na andũ a Kenya nĩ kũrutithio magoti makĩria ungumania ũnyitani wa mĩgwate na maũndũ macio marĩa makoretwo marakarĩtie mũingĩ wa bũrũri. Anyway, njikanĩrĩro ya mĩario ndĩgũtũteithia ta bũrũri na gũtirĩ mũndũ ũraiguĩka akĩgũagũa ti thirikari ti mũng'ethanĩro rĩu harĩa tũtigĩtwo gacigĩrĩra-inĩ koru mũno na tiga Ngai atũteithirie twaya gwĩkora twĩ thĩna-inĩ mũingĩ mũno makĩria. Karibu sana Jama. Thank you mũno Jeff. Rũcinĩ rwega ndĩ thayũ. Yes. Ĩni. Kiambu nĩ kwega. Kiambu gwĩ thayũ. Yes. No heho nyingĩ. Kũrareke ngwĩre niĩ rĩ nĩ ndaigua kwĩna heho. Kwĩna kaheho we. No rĩ tondũ nĩ kĩmera kĩa heho rĩ tigũkiuga ũndũ ũngĩ nĩguo
no gukiuga rĩera nĩ rĩa Ngai niguo na gũgĩthikĩrĩria aya twathura aya metanaga my brother aya metanaga my brother ũmũthĩ ũyũ rĩ mationanaga rũheni ndaiguire nginya president akĩaria akauga atĩrĩrĩ angĩkorwo we wĩ mũndũrũme rĩ nĩ ũraiguire mĩario ĩyo arĩria Gachagua angĩkorwo wĩ mũndũrũme piũ kũna rĩ thiĩ wandĩkithie ndũmĩrĩri na DCI uge nĩa nake Gachagua akĩmũcokeria hwaĩ-rĩ ndiũ kana andĩkire aingĩra ndege aramwĩrire nĩ njũĩ nĩwe ũrabangaga ũguo ndingĩthitanga kũrĩa ndingĩgũthitanga kũrĩ we mwene nĩguo rĩu no o gacĩra gaka rĩ kwĩ hĩndĩ William ũngĩririkana thutha wa gĩthurano gĩa 2022 hĩndĩ ya Raila atongoragia mĩrũrũngano 2023 nĩ amwĩrire Gacĩra arageria gwetha nuthu mũgate ndangĩkona na ndangĩtĩkĩra nĩ ta wa finya kabisa marutaga wĩra hamwe ũguo matikana kũmakie makĩaria ateti gũtirĩ ũndũ aiguĩte Gachagua rĩmwe akiuga Ruto nĩ amũhũragĩra thimũ na ndoyaga ndũngĩmenya ateti niĩ ndiĩmetĩkagia ateti-rĩ gĩtĩkagio kĩarara tondũ bana hiyo no mĩario rĩ mamenyerere mĩario tondũ rĩu mĩario ĩmwe ti mĩega tondũ rĩu borithi arĩa mararĩ Kilimani rĩ na Kenya ng'ima maiguĩte nĩ maheo order ya kũratha mũndũ ndũĩ mũndũ no agĩkũrathe auge niĩ ngũrathaga kũgũrũ Wainama no tiguo watho wa bũrũri ugĩte mũthigari incapacitate mũndũ ũraiya rĩ okay hihi mũthigari nĩ ahetwo rũtha no ti mũndũ tarĩ mĩrũrũngano-inĩ rĩu kana kau karetwo Bridget harĩa Duberi rĩ kararĩ on in fact ona borithi matirĩ mararia matiũĩ na he mwanake ũngĩ woragirwo harĩa Mwiki na ona gũtiaririo ona ipoa gũtirĩ mũndũ ũrĩ warĩte rĩu arora cuarĩ ona thigari ikĩragwo ciĩke ũrĩa ireka na biacara nĩ wega igitĩrwo no rĩu ningĩ mĩoyo ya andũ ĩna bata na nĩ na goro mũno makĩria muoyo wa mũndũ ndũngĩgũrĩka niĩ ndeciria atĩ president angĩrambĩrĩirie na apology na kũhoya thĩnjo na gũcakaya na family ciacio makuĩte acoke auge atĩrĩrĩ tondũ ti andũ othe makĩrĩ mĩrũrũngano-inĩ rĩ auge wa mbere ndahoya thĩnjo kũrĩ andũ arĩa magurarire arĩa makuire arĩa mathũkĩire biacara ciao number 1 number 2 rĩu nĩ kũruta mĩkana mũndũ wothe ũrĩa onekaga agĩthiĩ police station nĩ gũcina tondũ nĩ ũru na gũgĩcina police station kũhũra mũborithi ona kũrĩ andũ marathiaga gũtua ATM bengi na gũthũkangia kũrĩa mabengi na kĩ ciĩko icio nĩ tũracikũmithia na njĩra nene mũno na mũndũ wothe ũkuonekana rĩu hau ambĩrĩria ũguo no rĩu arambĩrĩria na ararĩ mũrakaru William Wira ararĩ mũrakaru ararĩ mũkenu na nginya ũgĩkaigua mũndũ by the way ũgĩkaigua mũndũ we ũgĩkaigua mũndũ akwĩra ũguo rĩ mũndũ ti mũkenu hau nĩ harĩa gĩkunga ugĩte arauga andũ maimbĩte makaga gakũhuhũkĩra president akiaria mĩario yake ira araugire atĩrĩrĩ ngathĩti rĩu ya Taifa Leo mtajua hamjui nĩ mũkũmenya mũtiũĩ araugire akoretwo akirĩte o rĩrĩ bara na ũthũkangia ũrathiĩ na mbere ũgĩtwarwo na mbere nĩ mũng'ethanĩro no ndegwĩtĩkĩra gũkira rĩngĩ na araugire mũndũ wothe wĩna mĩbango ya kũmũruta ũtongoria-inĩ kũhĩtũkĩra njĩra ya mĩrũrũngano na gũthũkangia bũrũri-rĩ araugire bũrũri witũ nĩ ũrĩ gatiba kĩmacho bũrũri witũ nĩ ũrĩ gatiba hatirĩ ũndũ ũngĩ mwetere 2027 tũgacemania irebe-inĩ na kĩrĩgathi aramũcokeria aramwĩra atĩrĩrĩ hatirĩ ũndũ ũngĩ ithuĩ tũtirenda gũkũruta tũtirenda mũthenya ũcio wauga tũgakweheria na kura rĩu nĩ twakinya page 3 twakora kairĩtu karetwo Beryl Odhiambo Beryl Odhiambo nĩ gakũrĩa mwena wa Kisumu ona kore nĩ mũna mara moja nĩ ndĩũria andũ aramogi mũna nĩ atĩa na Kĩjaruo haya tuthiĩ page 9 mrembo akosana na mpenzi alipomwambia atunge mimba yake mũndũrũme ũmwe nĩ arerire mũirĩtu makoretwo mendogo wa ũkũrũ wa mĩaka 28 atĩ we tondũ nĩ akoragwo na mũtumia ndararĩ na itanya rĩa kũgĩa kana kangĩ ũguo rĩ mũirĩtu ũcio athiĩ acarie kũrĩa mathondekagwo ndewe rutwo mara moja nake mũirĩtu ũyũ rĩ akoretwo agĩetha mwana gwa kahinda karaihu mũno
aramuriria atiriri niki kingituma unyonohenie na niguo ngoretwo ngihoya Ngai ahe kana ucoke unjire ndikarute mundu ucio aramuriria atiriri wenda wega ri kana kau nikehere mara moja ndiri na mbeca nie riu mundu uria ungimatara ri no Benjamin Wangari na muthuri ogwitwo Makungu wa Ngugi Gikuyu ati Jombi alia mkewe kubadilika kuwa katili baada mchepuko. Mudurume umwe akoretwo agiteithia mutumia wake kwa miaka mingi na ni arakinyire handu arahara. Aharari mutumia arathie na arakorwo akimwika matharau, ndaramuonia wendo, kumurumithia gwiciana na toguo tu ona ni athamite agathi maraikara na mudurume ungi no ni acoka agoka mucii. O gugicena ceni uria guikaire. Muthuri orio ri araugire atiganwo nake. Haya, tuthie kuria gatheti-ini ya Business Daily iria yandikaga maundu megie biacara. Nindakora horo wigie maguta maria twambiriirie kwenja kuria gwitagwo Ngamia 1 ni kambuni yetagwo Talo Oil ni yambiriirie kwenja maguta o hindi ya wathani wa Uhuru wa Kenyatta. Nitwihokaga gwikinyagia mweri-ini wa gatandatu, mweri ucio urathirire riu mwaka wa 2025. Kenya ni gukorwo yaingira thoko-ini ya kwendia maguta mabururi-ini ma nanja. No riu deadline kana ihinda riu ria muthiare kiuga gukinya mweri ucio urathirire wa gatandatu, kambuni yo ya Talo marua maria hetwo ma kwenja maguta ni ya mahurire uburoka kana kienderia kambuni ingi itagwo Gulf Energy. Gulf Energy irathie nayo irahoya yongererwo ihinda riu kuhetukira kuri commissioner wa maundu megie maguta uretwo Joseph Otieno. Aroiga ni marongereire na mieri ingi 6 makiria uguo gukinyagia December 30 mwaka wa 2025 mwaka uyu turi niguo tukamenya kana ni tukuingira thoko-ini ya maguta. Riri ni rita ria gatatu twatiritio horo wegie kwendia maguta na kurakirikana riu kambuni ino ya Gulf Energy ni irabatara gukorwo igigithie gugithurima uria gukorwo ikienja maguta kuria mwena wa Turukana. Karatathi ga gatano ka gatheti ino ya Business Daily, andu aria monyuaga cukari thikiririai. Cukari ni ukugia goro makiria na by the way cukari ni wahaicire muno matuka-ini. Ndeciria kilo imwe kuma ciringi 160 170 riu wahota kuongerereka matuka-ini tondu ruhonge ruria ruramataga kambuni cia kana bodi ya cukari bururi-ini Kenya Sugar Board nira hingire kambuni 7 cia guthia cukari. Kambuni icio ni hamwe na Mumias, Butali, West Kenya, Shieka Kamega, hari na kambuni itagwo Nzoia na Itiri ya Bungoma, hamwe na kambuni itagwo Olepito ikuria mwena wa Busia. Irathirwo ikorwo ikihinga kuma tariki 4 mweri turi wa 7 tondu kurerikana gutire na igwa cia kuigana kuria migunda-ini. Kurakirikana kambuni ici koretwo kuri na ugwati wa guthia igwa itarikitie gukura. Kigwa kia handwo mugunda kioyaga mieri 18 ni ta mwaka na nuthu kingikagethwo, no riu kurerikana ni undu wa kwaga igwa migunda-ini riu ni irambire gukirwo ihorie iganda. Na mwaka ucio rathirire twakoretwo tukigetha tani 83 na nuthu na ni kuongereka kuma tani 80 mwaka urio ungi wariho. Yani mwaka ucio rathirire turari na cukari muingi gukira mbere. Uguo andu aria makorwo makirehe cukari kuma mabururi-ini ma nanja mena kaundu ga gukena, no murimi wa kigwa ri kwa ihinda ria mieri iganona ndegukorwo agismile agithie kuria bengi-ini. Ronire mundume wa umire etagwo Kasamuel arutite wira wa guthondeka kana wa gukuria igwa. Araugire kabata katangia kuriria igwa icio tondu ararihwo mbeca njuru muno. Ni muthuri wa miaka 75 anegenete muno ni tondu wa urimi wake wa igwa. Na kuria Western ri economy yako uri ni kigwa toria guku gwitu kirima-ini ni macani, kahua na iria na maundu mangi ta macio na andu Keturore ucenjania wa mbeca. Dola ya Amerika iri ciringi 129, sterling pound iri ciringi 175, nayo euro irugamire ciringi 151. Tuthie Nation kana tuthie Standard? Nation. Garatathi ka mbere ka gatheti ya Nation guguthomera na githungu utaurira muthikiriria. Enough is enough. Ciigana ni ciigana to those plotting in the shadows. Aria murabangira kuu ciiruru-ini na nduma-ini. Let me tell you clearly. Reke ndimwire pio gutari nganja. If you have ambitions, mwakorwo mwena matanya na muoroto, prepare your policies. Fagai mifango yanyu mucamanie nani 2027. There is no shortcut. Gutire kawaru. Haya. Reactions.
please relax. Nĩ Gachagua aramwĩrire atĩrĩrĩ ta horera mũthuri tũrenda ũtungate tamu yaku ĩmwe rĩu na kiugo kĩrĩa makĩugaga one term. Nobody is planning to remove you unconstitutionally. Gũtirĩ mũndũ ũrabanga gũkweheria wathani-inĩ na njĩra ĩtarathingata gatiba. Yes, na akamwĩra atĩrĩrĩ no leader here is plotting a coup. They have no such capacity. Gũtirĩ na ũhoti na gũtirĩ mũndũ ũrabanga kũgarũra thirikari yaku. Ũngĩthiĩ karatathi-inĩ ga kana na ga gatano nĩ ũkũigua president nĩ ararutire ndũmĩrĩri kana nĩ ararutire maabitha borithi ndũmĩrĩri na araragĩria haha Kilimani borithi ndĩ haha rĩ nĩ ũramũiguaga if you attempt angĩkorwo nĩ ũgũthigĩrĩria gũthiĩ kũrĩa police station atĩ kũmundia mwaki kana kũiya ũrathwo kũgũrũ. President nĩ ũrarutire mũkana ũcio mũthenya wa ira akiuga hatirĩ ũndũ ũngĩ rĩu andũ arĩa mararũrũngana no nginya makorwo magĩkinyũkĩrio makinya ma kĩwatho. Andũ arĩa maraiya magĩthũkangagia indo cia mũingĩ no nginya makinyũkĩrio makinya ma kĩwatho. Na ningĩ to ũguo tu nĩ arakorirwo agĩũkĩrĩra mũng'ethanĩro igũrũ rĩgiĩ gũbanga kũrehe wagagu bũrũri-inĩ oro ũndũ ũmwe na kweheria thirikari yake. Akauga hingo ciothe maũndũ maracenjia rĩ macenjagĩria harĩa wĩkĩria-inĩ wa kura na akauga athurirwo gĩgatiba icio ciĩ karatathi-inĩ kauga na nĩ aroririe Mwai wa Kibaki na Uhuru rĩ mwaregire kũmathumbũra nĩkĩ nĩ ũkabira ũrĩkũ ũcio mũrageria kũrehe na Kĩrĩgathi nĩ aramũcokeirie aramwĩra nĩ wathumbũrire Kibaki na nĩ wathumbũrire mũndũ ũgĩtwo Uhuru mĩaka 5. Actually hena clip iraumirire cia Ruto akĩra Mwai wa Kibaki ume na ihenya thingira wa iregi twathurirwo rĩu rĩ twathiĩ page 2 page 2 kwĩ mũthenya tũrarĩ na gĩthĩna mũno gũka wĩra kwarĩ Monday kwarĩ Jumatatũ hĩndĩ ya maandamano yarĩ mũthenya wa Sabasaba barabara cia Nairobi ciarĩ hinge thingira wa iregi kũrĩa bunge-inĩ gwekĩrwo thigĩngĩ na ndũngĩaingĩrire mũciĩ wa Nairobi yani kuma Nairobi kwarĩ kũhũthũ no kũingĩra kwarĩ thĩna na nĩkĩo gĩkundi kĩmwe kĩretwo Katiba Institute nĩ gĩa gũtetera ihoto cia mũingĩ kĩrathire kũrĩa igoti-inĩ rĩa mũcirithania wĩtagwo Lawrence Mugambi kĩrahanda cira na kĩrakorwo gĩgĩthitanga mũnene wa borithi Kanja wa Kĩrosho gĩkiuga nĩ akĩrũkire watho nĩ ũndũ wa gwĩkĩra nyambo barabara a Kenya kũringana na watho nĩ makoretwo metĩkĩrĩtio gũkorwo mũndũ akiumagara oro hamwe ona kĩhoto kĩa mũndũ kwĩyaria na nĩ kũrakĩrĩkana arĩa makoragwo na biacara gatagatĩ ka Nairobi kũrĩa gwĩtagwo CBD matiahotire gũkinya mũthenya ũcio wa mĩrũrũngano ya Sabasaba ihoto ciao ikiunwo na magĩthiĩ hathara ya mbeca nyingĩ ona gũtuĩka amwe no magĩkenire tondũ nĩ kũgĩa kĩgĩire na ũthũkangia. Rĩu mũcirithania ũyũ ũretwo Mugambi nĩ araheanire mwerekera na ararũgamia mũnene wa borithi Kanja wa Kĩrosho ndakanekĩre nyambo ingĩ ta icio gũkũ bũrũri-inĩ witũ wa Kenya na mũno mũciĩ mũnene wa Nairobi atĩ kũhinga barabara gũgakinya atĩ andũ matua gũthiĩ marerwo macoke mũciĩ kũrĩa mekumĩte. Kũhetũkĩra kũrĩ mũthuri ũretwo Nora Mbagathi nĩ abitha wa rũhonge rũrũ rwa Katiba Institute marathiĩte kũrĩa igoti-inĩ makiuga kũringana na article 37 ya gatiba ya bũrũri wa Kenya a Kenya nĩ mahetwo rũtha rwa gũkorwo magĩthiĩ kũrĩa mũndũ kwenda ihoto ciake itegũkorwo ikĩrũgamio. No mũtongoria wa bũrũri nĩ aracokia mĩario ĩno hwaĩ-inĩ arauga atĩ ndaigua he mũndũ waikara igoti-inĩ na arangagĩrwo nĩ thigari ndereba wake nĩ mũthigari agacoka akoiga biacara cia andũ itikanyũrũrio yani nĩ aracokirie na gũteanĩria itua rĩu rĩa igoti. Karatathi ga gatatũ mũheshimiwa gĩtonga wa mũkũnji wa kũrĩa Manyata marĩ na mwandĩki wa mohoro James Boshi na mũtwarithia wa nduthi Stanley Mbuthi ũmũthĩ nĩ maracokia igoti-inĩ rĩa kũrĩa Kahũa makĩrĩkana nĩ monekanire harĩa Juja makĩheana mbeca hĩndĩ ya mĩrũrũngano mathitangĩirwo mahĩtia ma wĩkinaĩ mararũgamirwo nĩ a Kalonzo Musyoka hamwe na wakiri angĩ megatũ magĩtongorio nĩ Ndegwa Njirũ na Kibe Mũngai makiuga thitango iria mũndũ gwĩtwo mũkũnji na Boshi na mũndũ gwĩtwo Mbuthi mathitangĩirwo itirĩ na mwerekera. Karatathi kau ga gatatũ nderĩte mũriũ wakwa ndagathiĩ maandamano-inĩ na akĩnjĩra ndegũthiĩ nĩ nyina wa Boniface Kariuki etagwo Susan Njeri mararĩ kũrĩa All Saints Cathedral kĩririkano gĩa kũririkana mwanake ũyũ. Imagine kũratuĩkaga araugĩte kana rũgano rwaheanirwo nĩ mũratawe atĩ gwatuĩkire ekũgũra mask ciringi 150 endie ciringi 800. Mwanake ũcio araririe mwanake ũretwo Edwin wa Mũnyoro araririe kanitha yothe ndaigua ya kiraki icio cia
aici aindo na guthukangia indo cia muingi cikaratathi-ini gakana ga gatano ni Gachagua kwira William ndari mundu urabanga kumuruta thiini wa thirikari yake arikie wira kuria ri ni agucoka kwa Jubilee na maracoka na Uhuru wa Kenyatta ino kuratuika atiriri ati ni kumbikwo aumbikitwo ina araugire we timol keguthuke page 15 ndakora athuri atatu muthuri wa mbere etagwo Murkomen Kipchumba Onesmus arauga atiriri muona mundu agiukari murathei nake William ni acokia muhure rithathi murage shoot to kill orders haya nake William heanwo kuma wabici ire iguru riakwa riu ni Murkomen uroiga nake William ha Kilimani ngari iguru auga atiriri I am above shoot with skill nie nguga atiriri ni riu mureragwo wabici yo iguru riu ni nie ndaugaga ndaragia riu Murkomen aragia handu-ini hakwa riu ri ndauga mundu wothe urakuhiria police station ri arathwo kuguru athie igoti-ini athie ambe athie thibitari acoke atwaro igoti-ini muthigari nake haha ri ni kuratha no kuratha arera mundu atiriri ndina marua ma gukuraga no kome firinji-ini page 1 ya gatheti ya Standard tutigariti ro ndagika igiri tu ni ati president ni akinyite hando akonekana tatarathie wega araugire andu marathwo maguru undu rorokirirwo na njira nene muno ni muingi hari mundu wandikite poem etagwo T.S. Eliot akiaria horo wigi ati andu aria matarahutio ni gikuo ri kana andu aria matahutitio ni gikuo magiona mundu agicakaya kana akigirika undu ucio wingagirira gutu guku ukaumira guku kungi no Kenya yo muthi handu hariku muno na handu horu bururi werekeire gacira karerikana no tuthie andu matekurumirira watho na ni kumana na miario ya mutongoria wa bururi muthenya wa ira aroiga gatheti ino iroiga bururi ni uracakaya ciana ciuragitwo na buruburu kana njirungi cia maabitha borithi no mutongoria wa bururi handu ha kuhoya thinjo na ona kana gucakaya no kwira arerire maabitha a borithi mahure andu rithathi cia maguru ni undu uronania ati mutongoria wa bururi ti mundu wa kwinyihia na aria mari wathani-ini handu ha gutungatira andu ni kuhuthira hinya wao gukorwo makimeherithia karatathi ka mbere na karatathi-ini ga kana gatheti ino ni irandika andu 31 ni makuite kumana na njirungi cia borithi 107 makagurara andu 532 magakorwo maikitio ngono na kuri na county makiria ma 20 ciahutirio ni mirurungano ya Sabasaba. Gachagua nake ni arerire mundu gwitwo William ati I saw you wailing ni nguonire ukirira no kigirika wena marakara maingi ndenda gukwira atiriri Akenya ri ni arakaru gukira marakara timo kihonia tutigaritio ndagika imwe hena rugano rwa kiha muno rwa kuria gugwitwo Kajiado kuria Kitengela mikora yaingirire thibitari igikora mutumia wathinjagwo nigetha aheo kana ati marugamire haria ruthingo-ini mena hiyo oro undu umwe na thibo magicoka makiambia guikia mahiga atirire maingirire ku thibitari-ini ri mambiririe kuhama airitu kana nurses aria marutaga wira ku nurses amwe macungirirwo gwikira nguo cia arwaru nigetha matiganwo nao tamenya marugamirire hau hatiri harario riu hau ti mundu ngiaria no gavana araugire ciari guns ciarehetwo kuma kungi kai oi ya tuigwire tha mundu ketuhiuke riri hari muthuru ikarire gatikena mwaki haha Gen Z mirurungano moya ugire siasa mbaya maisha mbaya hari na JM fuata nyayo hari mundu gwitwo Uhuru ni araria I was here for 10 years UK nilifanya kazi yangu sio ni Mwai wake Fake atongoria le mana korwo kuo kuma Jomo Moi Mwai wake Fake na Uhuru wa Kenyatta maruga ni marutire wira no William Mwikarira giti giki akora ni kihiu pio arauga atiriri niki nie no nie murathagathagia na koka gwigathi gakeinaga kasongo yeye Mombari na Ngai mugambo wa murimi ukireherwo ni travel insurance kuma CIC Insurance Group. Boga yendaga ukorwo inacio hindi ciothe hindi ria mbia guka ni ukorera mbia no ngikorwo ukuhanda rimwe wage mbia andu ingi ni moraga na magakua ngoro na makaremwo ni kurima gutire mucere ungi ndingikuria tiga okomboka watara expenses ya production nuragutigiria kindu kiegega gukira basmati maito mere na mburi cia Hampshire na rutha ici na mburi 110 na no ciragethie na mbere na guciarana tondu turatarget gukorwo turi na mburi 500
6. kahua gaitu gaikinya thikũ icio 14 karĩ na pH ya 3.55 naguo cukari warĩ 8 na niko kahotire kũgũrwo $1,000. Mugambo wa mũrĩmi. Mũrĩmi amũkĩra ngeithi nyitĩte mũthĩgi wa ũrĩmi na guoko kuorio ngacoka ngekĩra apron yandĩkĩtwo na ndemwa nene mũgambo wa mũrĩmi ũmũthĩ njĩtĩkĩria kũingĩra kaunti namba 21 kũringana na passage article 61 ya gatiba ya Kenya. Ĩno nĩ kaunti ya Murang'a. Mũrĩmi thĩ nĩ yanenehire no na kũrĩ maita maingĩ ũngĩkorwo nĩ ũrabatara gũthiĩ na nja wa bũrũri, hĩndĩ ĩyo nĩ ũkoragwo ũgĩkuo nĩ ndege na hingo ciothe ũrathiĩ na ndege nĩ ũbataraga insurance. Reke insurance ĩno ĩkorwo ĩrĩ CIC Travel Insurance. Insurance ya CIC nĩ ĩgũtangĩkagĩra hĩndĩ ta ĩno ĩgatigĩrĩra mĩrigo yaku ĩngĩũra kana ona ũngĩkorwo nĩ wagomana na ũndũ wa hinahi maũndũ maku mothe nĩ marũgamĩrĩrwo. Nĩ ũndũ wa ndeto makĩria ĩgiĩ CIC Travel Insurance aranĩria na CIC kũgerera